Gatho cia mwanya murori wa Kikuyu Trading News oro hamwe na Castro Media gunyite ogeni muthenya wa umuthi na ndeke ino twi guku Komarok guku ni mucii kana tukite guku thutha wa gwitwo ni mutumia uria warehete gicanja maharia kwa Baba Blessing ni twamukite interview hau mbere uguo ndeke ino akorwo agitwita ndenda ngongeria nake akorwo akinjira atwitira ki na sasa mbona okay kwa mareka makwa tora damu itajitagwo Jeni indarehete gicajama kindu wiki gathatu thiru na ngitwara online okay ni ndauga ndimwite ndari guku iyo kwa baba ashko ndoka iyo ri ni kunyingata nyingatire anyingata ri na ngimwe ndo ngacoka njuke na inywe na gitumi gya kunyingata ri ni tondu ndamutwaria online so ndirona wega kaba ndimwethe tuthi na inywe nigetha hote kwari nake ngimutwaragira ciana ciake muthenya ucio wari ha gicanja maharia ri ni mwagire na njira ya kwaraniria kana hari undu mwaraniirie ona uriku okay ni ndathire ngina gwake ho hatiari hahuthu tondu ni kwarita kwari na haro guo mutumia yake bado ari ho ni ndageria kwaria nake no nake ndendire kwaria nani ni twari hanire iguru muno na kwaraniri gwake gukiringa ihiga na ndu agituika ruwa ukinyingata kinjira ndangiaria nani niguo hihi tondu muthi ndai kuona no woka guku gwake ri mubango ucio wina gwa kwarania nake ungiringa ihiga ri wina mubango uriku okay ni mubango ngiringa ihiga ri ni no ndimutware gwa fida arere ciana ona utuka ndeiguire akiuga ciana ti ciake riu ni no ndimutware gwa fida niguo yes uguo kuma haha riu uthiete gwake ngiete gwake ngina nyumba ndimutwarire ciana ndamwite ciana niguka nacio alright murori otogo wake igwa mutumia atwira akomba athio gwake na ciana uguo I think tukomafuata from behind tuonekana atwira arenda undu wothe ukorwo in camera nigetha kaundu karia kwirwo haria agikarugwo gakorwo ni koirwo ni camera githii na mbere na kwirorera ndugathiore mutambo togo yake ona mwiroreri ni ocio so just hope for the best hope for the best. Ici nicio ciana cia mutumia uyu na she called us, she requested us tukuje nigetha uria mako makiaria na Baba Blessing tondu ndeto no yake ambiririe nenda-ini ni ageretie kwaranĩria nake gukarema uguo ni undu wa gutwita muthenya wa umuthi nigetha undu uria mekuiguithania ukorwo on camera nigetha nginya akorwo ni aguthie feed ta ici arauga agikorwo ona evidence. So we are here just hope for the best. These are the kids. I think kairetu nikoga kakaria gwatuikaga gaciariro kakijana iko kani I think kijana ndo wa 2012. He looks 10 years old. So here we are. Baba Shiko anaishi hapa. Of course I've been here. So I'm away. Naura. Soja. Nataka kuingia. Nataka kuingia. Tunaenda kwa mtandao. Yaki tunaenda unamwita nini? Nataka kuingia. Sasa kinda nitembea na ngoja nini? Nataka kuingia. Nangojea nimuite aongee na mimi kwanza. Harakisha na mpigie simu. Na uharakishe. Ngoja niite yeye kwanza. Sio shinda ukisema unamuita hapa kwani unasimama simuite. Harakisha. Acha akuje. Sawa. Hebu hapo. Hadi atulia terere. Arenda ndimutware tu. Sawa. Aya jira kwa arenda ndimutware. Ucio ari mwana guo ri. Eko murera kienda na kwa kwenda. Agia ukaina mubango uriku kuingira kia hinya ya goka ni ngumenya uria kuingira kia hinya kuingira kia hinya tondu hindi ingi ndeithire na ngingira kia hinya nginya gwake nyumba ndeithira kia hinya na goka okay
Get it ready. So guys, as you can see, hapa ndo Bashiko anaishi. This is the estate. So jameenda kumuita. Atoro mono mane magiukire nenda-ini ri. I think mamwite meko macovera nenda-ini. Madam ni yoyo. Omothe ndaroneka acemukite muno. Umeona feedback ya hizo video za zile tulieka kwanza? Uramiyukia na njira iriko? Okay. Kinjo muno. Andå acio mararia kårĩa ũkaigua he mũndũ ũraria ũru heme kuga ũthiĩ Gulf kwenda kũmera atĩa ũrĩa ire Wachiko nĩokĩte wamona ũyũ thoguo ũkĩte I think ni vizuri tu capture reaction ya watoto. Dare ciana. Dare ciana. Isikete. Isikete. Dare ciana. Ndio ngetero kwa kule. Dare ciana. Wakirera ciana bana ciana ciana. Kore de ciana ciana. Deda. Didi kwenda kumushoni mwako tafadhali. Dare ciana. Ndio kutenda bore ciana. Dare kwa wasira wasira wastora. Ego waku. Ego fa kwao. Weka atia. Wi baba yenu. Baba. Wi baba yenu. Wale ciana huoni ciana mtu. Ongea na baba yenu. Wale ciana cikiate. Yo kumenya ore weka dare ciana ici. Yani urajetha nginya ukaginya gwa. Gukaginya gwa. Gwika atia. Ndio gĩgũkĩrũkĩre commotion ukiuga nĩ gũthiĩ nĩ ũgũcoka. Aitiguo. Na nĩkĩo gĩatũma njoke. Aithi gĩkoguo ĩ. Hakiro ndireka. Nĩtiguithagia. Asa. Nĩ handũ kũhingũrĩrwo. Nĩ kũhingũrĩrwo. Ĩno mandakĩingĩra kĩahia. Ũhingũrĩkania kũu. Nĩ kũhingũra kana ndaka ũguo Jane tiga tafadhali tigana family yako. Tigana family yako. Hakiro ndireka. Ici ciana. Komenya ũrĩa. Uriki commotion ni ndio haha. Niki commotion ni ndio haha ndo maana kaa. Wewe usifungue geti uanze kushinda ukiniangalia. Fungua geti uanze kushinda ukiniangalia. Hiyo ni order nimempatia hapa ikufungua geti. Unajua ushinda ukiniangalia? Unajua geti. Fungua geti. Uanze kushinda ukiniangalia. Hakuna geti na kufungua. Ndile geti rahigoro. Higora geti. Ndiende kukuweka. Jane, enda nakutafuta tu. Naenda gisaja mali. Nikio gwika guku. Enda nakutafuta tuongee. Kirienda gwethwo. Kiu nikio ndireka hako ni gisaja. Nĩngũgwetha twarie. Eitho hingũre kana gisaja. Maũndũ nĩ maigana. Hapa wewe ndiye gisaja. Niĩ mwenyewe nĩngũgwetha twarie. Hingũra hati andũ ajetha. Moko ndona gisaja mali. Ndio andũ othe maihũrĩte marona. Na tione, yani mone ciana ciaku cioka. Yani kũranjĩra na njĩra hana atĩa. Ũguo ndĩragwetha na njĩra hana. Ũhingũre. No kwa ndwa hingũra ũnjĩra. Njĩkĩrwo gisaja mali yaku. Fungua mlango. Sifungui mlango. Esi ciana. Wenda Fungui yahingũra mũrango. Wenda ndigacite. Cokia ciana na kũu. Hati kwa ndĩracicokia. Ndiracicokia cirikara gũkũ. Rĩu mũgũthira gate-inĩ rĩu commotion ĩno othe na hene yake. Ciana ndacirehe gwĩka kwao. Na ngĩkũra ciana ndũkĩnjĩthĩria kũrĩ ndĩkũgwetha twarie. Ndagwetha. Wewe huyu baba yenu. Hebu muuliza nataka niaje na nyinyi. Nimekuja. Esi ciana. Bana harakisha. Usiende hapa ukinikinia hapa. Utafute kazi nyingine. Utafute kazi nyingine. Toka aseme. Hapo kusema nini? Sasa ndio amepeana order. Amepeana order. Haya kwenda huko. Unajua Castro niki kiru kwa ya serious. Hapo ukiongea hapa. Castro niki kiru kwa ya serious. Unike mwashoka kudia kule mutumia gũkũ gwako. Na ndio ukitha nage kagicajama. Urenda atia nani? Tamurie gĩtũmi gĩa gũtwĩta. Gĩtũmi gĩa gũtara nĩkĩ? Nĩ ndameta. Ndokire ũkĩamba ũkenyingata gwaku. Nĩ mwanyingatire? Ndoke nale tare ha. Ukiri kwa mama blessing. Ndarega. No ciana ikĩrĩ ciaku. Itakiena thĩna. Na ngĩkwa tũikara tũrĩ atatũ. Tũkĩhũthĩra process iria yagĩrĩire. Ndakuria tũikara tũrĩ atatũ. Uke gwako ikara gwako. Fanya hivi mama. Fanya hivi. Nĩngũgwetha. Nĩngũgwetha. Ndienda kwetu. Reke koguo yo kone ndĩgũteithĩrio ciana. Nĩngwetha process iria yagĩrĩire. Nĩ ndoremio nĩ kũmateithia. Ndũĩte ngũhũrĩria thimũ, ũkahoria thimũ. Ngĩũka iyo kĩnyingata, ngĩkũra ngũthi gwetha andũ a media njoke no tondũ wambire ũkĩnuma ũkĩnjate ndathire media gũkwanĩka. Ndathiria kwanĩka. Na nĩyo yatũma ndĩmeta ndĩmara. Nĩ ndameta. Tiga mbũgĩ akĩnjĩta na kũtwarĩrĩria na kũu. Sai mama blessing ayuko. Na kũu ndĩragwĩta wĩke atĩa? Mama blessing ayuko. Fanya hivi. Hathi kũrĩ tũrathiĩ. Tũtirathiĩ ona kũ. Korenda atia? Korenda atia? Tũtirathiĩ ona kũ. Korenda atia? Tũtirathiĩ ona kũ. Nĩ kũmenya ũrĩa ũrĩ. Kũmenya ũrĩa ũrĩ. Wewe aria na thoko wenda mũtwe mũgũta thoko. Kũrĩ ha ũgũkiyaga haha. Tũrarũmĩra ciana kĩ? Ndio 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 ndio
Sasa sio na hadi sija kana disi kwa. Kada hadi sija. Kwa kujalia. Kada hadi sija. Wewe kwa kujalia. Kada hadi sija. Kwa kujalia. Kada hadi sija. Kana hadi sija. Kama wewe mtu kama ndio nyo komenya. Yidi kasi na kana kuri yokuria. Kana kuri yogutwara ici. Kota diothe no Asa, hebu marekodi nigetha in case kugione kondu o wothe nimakomenya. Munifuate mpaka mali naenda in case of. Hangiko no hako hena kaundu magane magakomarinda. Komarihite. Ndi marihite na kumanya maundu mangĩ. Murekodi. Ati matia ko rekodi. Matia ko rekodi metia atia. Murekodi. Kunya ngima. Ndia kusetira miaka 12 raturagu. Mesi yothe wikite ri uri umite ni mwono. Rĩu mĩciĩ yothe wikĩte nĩ merĩte nĩ o baba wao. Rĩu ndĩrekũhe thayũ mĩaka 12 ũrakũra. Kũrĩa ndĩratũraga rĩ kĩrakũgia nĩkĩ? Niĩ rĩ twaikara nawe ciana nĩ ciaku waigua nĩ ũgũtĩo te waigua kũrĩa gũtwara ũtware. Yaani wamwita gũthũkĩria family gũthũkĩria. Ona yone kĩ family yaku. Niĩ ndarĩ wa mbere. Niĩ ndarĩ wa mbere. Ndio kũjarĩrio ngũranjarĩrio. Niĩ ndarĩ wa mbere. No igua. Icio kĩnje ndagũthũkĩria family. Thaici nĩ gwamenya ndagũthũkĩria family. Ndigana. Mwaciara mũgĩteaga ciana. Thaici nĩ gwamenya. Ndio gĩkoria hao. Kendo kũgia hakiri. Niĩ ndigũciarĩra na ngũrerera. Wĩ muoyo. Otoka wĩ mũkuo no ngũrerere. No wĩ muoyo ngũrerere. Tũkũhũthĩra process ĩrĩa yagĩrĩire. Hatirĩ na thĩna. Ndakora ciana nĩ cia. Niĩ ndirĩ na thĩna. Twaiguithania. Ũrenda gwĩkambia nĩrĩ? Ũtangĩhũthĩra process ĩrĩa yagĩrĩire. Yake. Ũkĩra ũgũka promotion ino yothe gĩcanjama gĩkĩ kĩra gũteithia nĩguo ingĩrekire. Ndakũhũrĩire thimũ. Ũkĩrega kuoya thimũ. Ngĩoya magũrũ ngĩrehe nginya gũkũ. Nĩgũka ũkĩnyingata. Ũrendaga njĩkire atĩa? Na ngĩkora nĩ ngacoka. Nĩguo no ũcoke ũna ciana. Of course, ciana kĩrĩ ciaku. Wenda ndĩcitware kũ? Ndũkĩgĩre na mũndũ ũngĩ matwarĩre. Gacio aku ũrahikĩte ndũ matware kũ? Ya matwara gwĩ baba wa mũciari. Ukai. James. Ndio tũrĩa ũtũraga haha. Kaingĩra igua gwa. Mũndũ haha nĩ kĩrĩa nĩ gũtinda haha nĩ kũmenya ũkũmenya no gwĩkara gũkũ tũikaraga. Yaani wana ciana nginya kũrĩa njikaraga. Ĩni kana nĩ matware kũ? Umeambiwaje? Ate? Umeambiwa mimi ndio baba. Ndio mama amewaambia. Akawaambia anawaleta mfanye nini? Temkae huku. Na kwenye mlikuwa mnaishi? Kwenye mlikuwa mnaishi? Sisi hana utarati doki ulisia na wenda kama ikare. Ndio kimori kwa mara ikara. Wenda kama ikare. Sema mbio kwa hapa mwingine. Sema mwingine ni kusema nini? Mwingine ni kusema nini? Huyu ndio baba yenu sawa? Ndio mwenye ameoa amekuja juzi akatupa. Ndio umeambiwa? Na unakubali? Yake. Wewe umeambiwaje? Baba yenu. Sasa kabla mnapitia nini? Uko ndani matware. Uko na mimi. Na wengine niko na wao. Tuika atoria the. Aka si wako. Ndio ulisia na sio. Kaone mwage ukari. Na nĩ monio nĩ gwakĩgĩa gĩcanjama nĩ gĩcanjama ngwenda kweria hau gate-inĩ na no igua nja kũrĩ na commotion andũ nĩ marĩgwo nĩkĩ to ciana nĩ ciagĩũka rĩ reke tũkũhũthĩra process ĩrĩa yagĩrĩire na rĩcio thingĩingĩra mama blessing ndarĩ kuo na nĩ makũnia cool down nĩ tũkwaria no ndothe tũgũkorwo tũkĩmenya tondũ ndũgokire social media tũkũninĩra social media Wakaba family huo ndothe tũgũbanga kana process ĩrĩa kothe tũkũhũthĩra nĩ tũkũmũmenyithia please na Castro na mũhia tafadhali teko tufuata ringo eke ndo ukinyire haha undu wothe tũkũnyitanĩra tondũ rĩu arokire social media nĩ tũkũninĩra Wakaba family undu wothe tũgwĩka nginya igĩrĩ ciana ici
nĩ ngũhũthĩra process yothe ĩrĩa yagĩrĩire. Kũndikuona hena ũndũ ũngĩ, reke tweterere nginya next time. Tũgũteaga kahinda kaigana atĩa hihi? Ndikumane kahinda kaigana atĩa tondũ onokorwo rĩngĩ nĩ DNA tũgwĩka rĩ, nona nĩ gũtake ihinda, but nĩ tũkũ address the Wakamba family. Ũndũ ũcio wokĩte social media, tũnĩrĩo social media, kuo nĩ megũkorwo makĩmenya nĩ atĩa what's the next nĩguo, tondũ ciana ititeagwo, okorwo ciana nĩ ciakwa nĩ ngũrera, na okorwo ti ciakwa rĩ, tũtigũgĩetha solution ya ciana tondũ ciana nĩ innocent. Nĩ sawa? Sawa sawa. Na Castro, reke ũndũ ũkinye hau tafadhali. Sawa tirĩrĩ. Madam rĩ, niĩ ndona wĩra witũ gũkũ ta wathira, nĩ watwĩtĩte ũgĩtwĩra nĩ ũgũka kwĩ Wakaba, ũmũthĩ nĩ twagĩũka, nĩ wagĩkinya. Na no njũrie kũringana na ũguo waigua aria rĩ, ndeto ĩyo kana nĩ watuĩka wa gwĩtĩkĩrania nayo atĩ mũsolve ta Wakamba family, auga nĩ mũkorwo mũgĩsolve maũndũ macio ta kana nĩ tũkorwo tũkĩgĩa update harĩa Wakamba family? Okay, gũsolve no to solve, but DNA areka yake na ciana ni ciake. Hafai kufanya DNA juu mtoto ni wake. Nini araika DNA yake? DNA hatie DNA refu. Wewe wina thina na DNA gwĩkwo? No hangĩkĩrehe thĩna mũno rĩ, za family na shida. Ũguo ndĩtũ wewe ya maũndũ gũsolve na tũkorwo tũgĩkĩrĩrwo harĩa Wakamba family wĩ sawa? Ndi sawa tina thĩna. Nĩguo? Haya, kile ciugo cia mũico kwĩ mwĩroreri. Okay, mwĩroreri ũyũ ũranjĩndorera, njũ nĩ mwarĩtie maingĩ. Bo kanuma no niĩ kĩhoto gĩakwa rĩ nĩ kĩhoto gĩa ciana ciakwa ndĩrenda. Niĩ ti ndaigua mũkiuga atĩ ndĩretha mbia cia cukuru, niĩ ti mbia cia cukuru ndĩretha. Niĩ nĩ kĩhoto gĩa ciana ciakwa ndĩrenda. Na Wakaba nĩ araugĩte mwana ũyũ wa kerĩ nĩwe arona tarĩ wake, wa mbere arĩ gĩcagi, wa mbere ndarĩ wake, ũguo nĩguo arauga social media-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ wonete? Kaũndũ kũu nĩ ndĩrakonete, no hau nĩ arahenania. No arahenania bado? Ciana nĩ ciake. Ithuĩ tũkũ hope for the best na mũiguithanie na all the best. Nĩ tũgũkorwo tũkĩkĩona update ona ithuĩ tondũ twĩ so invested na ndeto ĩno tuone harĩa kũrĩkĩra. Yes.